Rĩrĩ thirikari ĩkoretwo ĩgĩetha kĩhonia kĩa ndũgamano cia kĩmũciĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga maũndũ mathiĩte na mbere na kũhĩtana rita rĩrĩ arũme makinyamario mĩciĩ-inĩ yao nĩ atumia ao. Na kũringana na ũmwe wa mũmemba wa kamĩtĩ ĩrĩa yombirwo nĩ president ya gwetha kĩhumo kĩa njũragano cia kĩmũciĩ na ũrĩa no MCA wa gũthukio mbunge-inĩ ya Kirinyaga Lucy Njeri, augĩte atĩ kũrĩ na arũme atatũ arĩa marahonia nguraro cia gũtharĩkĩrwo nĩ atumia ao kaunti-inĩ ĩno. Njeri augĩte atĩ namba nene ya arũme kaunti-inĩ ĩno makoretwo makĩrĩire menyamario ĩno na ĩrĩa matũngagio mĩciĩ-inĩ yao nĩ atumia ao magĩtigĩra gũkorwo magĩũkĩrĩrwo. Gender based violence tũrakorire to atumia maroragwo na to airĩtu maroragwo, nginya arũme nĩ maroragwo na nginya anake anini maroragwo. Tarĩu niĩ Kirinyaga ndĩna kesi ta 3 cia mũthuri ũkoretwo akĩhũrwo, ona tũrarĩ na kesi ingĩ Kĩrũgũya General Hospital ya mũthuri ũrathecangĩtwo nĩ mũtumia wake. Ũguo tũkuga maũndũ maya tutiraegemera mwena wa atumia, tũraegemera na mwena wa anake, tũgĩe na conversation itũ ithuothe. Arĩtie o hĩndĩ ya kambĩ ya ũrigitani ũtarĩ marĩhi wodi-inĩ na ya Mũtira mwena wa Kĩamaina, akiuga atĩ mũingĩ nĩ ũramũkĩra ũtungata mwega na ũrĩa matangĩhota kwamũkĩra kumana na ũkunderu wa kĩmũhuko. Aikari arĩa mekinyĩtie kambĩ-inĩ ĩno magĩkenera ũtungata ũyũ mathiĩte na mbere na kuga atĩ nĩ mekũgĩa na ũhoti wa kũigua wega na kuona wega, kuona arĩa marĩ na thĩna makĩria nĩ magũkorwo makĩrigitĩrwo thibitarĩ-inĩ mwena wa Nairobi. Tũrwarĩte gũkũ nĩ kwa Manjani, onayo no tũkũthondekwo na no tũrathondekwo na tũreterwo ndawa cia macukari, pressure na cia mbebo. Nĩ atũreteire thibitarĩ ĩrathondeka atumia na athuri, maitho, mĩmero na maniũrũ. Na nĩ tuonire wega tondũ nĩ atũthondeka wega na tũkenia. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩamaina Mũtira kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.